ya mwanake wa ukuru wa miaka 14 kuma gicagi kia Babironi weteithie Juja kaunti-ini ya Kiambu ni umwe wa aria matari na wiki otiga guikara na kigiriko etereire mundu ungimukua na murihire bithi kuona nyina ndari na uhoti. Macharia ni umwe wa gatagati ka arutwo aria mekite wega kuma thukuru-ini wa muthingi wa kuraiha kuria egwateire marks 373 na etitwo thukuru-ini wa Chania Boys mwena wa Thika. Joyce Nyambura uria ni nyina wa Macharia augite akoretwo na uritu wa muturire ona hari kurera ciana ciake 3 ari wika kuona akoretwo akiruta cibarua cia miako na thutha ucio akiambia kugia na mathina ma mwiri na riu ahuragira andu nguo. Mbere yo ndirarutaga wa miako-ini mugongo urambia kundehera thina ndiramba gutigana naguo. Riu ndutaga kuhura nguo haria kionekera kibarua na ti hindi ciothe. Nyambura augite gukinyeria riu ndahotete kuona mbeca ingĩingĩria mũrũwe thukuru kuria riu akairia andu a wendi mwega kuigua kiriro giake na kunyitirira mathomo ma mũrũwe uria augite akoretwo na wĩingĩ wa meciria na kwihingagira nyumba akiuria nyina araga kumutwara thukuru niki. Ona ira ndirari muhingire nyumba ndirahingũrĩirwo hakuhi thaa 4 cia ũtukũ na ni kwiaria tondu mwene araugire umuthi no nginya atumirwo mbeca icio. Ndina mieri 3 itarihite ngihoya andu a wendi mwega mandeithĩrĩrie mwena wa Macharia ona uyu ungi no performance ciake cimutetagira. Macharia augite kieha giake ni kuona aruna ake magithie thukuru na wiario mucii akiuga kiroto giake gia gugatuika engineer kiaya guthinikana ona thengia wake gukorwo na nyota wa mathomo. Nahisi vibaya kwa sababu nilifanya mtihani na nikapata alama mzuri. Kisha wenzangu tulikuwa tunasoma na wao waliingia shule lakini mimi bado sijaingia. Na nina huzuni kwa kuwa masomo yangu yamekatizwa. Naomba tu mnisaidie. Na kuo thukuru-ini wa anake wa Kakamega turakora Titus Achevi akigeria kuiguithia arageria thukuru uyu mamwitikirie aingire niguo agie na mweke wa guthoma ta arutwo aria angi. Achevi athomagira thukuru-ini wa muthingi wa Nyenyesi mwena wa Butere na egwateire marks 383 no na thengia wake gwitwo thukuru-ini uyu ni aracokithirio akibatarwo guka na marua maria etitwo na wakihani ati ona ndahotire gucabithia marua maya kuma nenda-ini. Mama alikufa kabla nionyeshe baba ni nani, na mimi nilikuwa naomba tu msaada kwa yule ambaye anaweza kanisaidia kwa sababu sina mbele wala nyuma. Mwenye naishi naye hajiwezi. Kuja hapa hivi nimetembea kutoka Sitswe nikafika hadi Shanda. Msamaria mwema akanibeba hadi hapa nilipo. Murutwo ngeni Emmanuel Kidemi uria wegwateire marks 381 no nake arekinyitie thukuru-ini uyu atigite nyina agumeirwo ni ndwari nene ari na mwihoko ni akuheo mweke wa guthoma. Murutani munene thukuru-ini uyu Julius Mambili akiuria andu a wendi mwega guteithĩrĩria arutwo aya guthoma. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Haya ta mundu wothe ukiri na uhoti ona unginyita kamwe no wega nigetha arutwo othe makorwo makiamukira githomo. Tugithie na mbere ni ati aikari a ndia kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ni matetete ni undu wa wongerereku wa wici wa mitharaba tufuri-ini na tufuri turia muno makiria mitharaba makiria ma 40 ni iyitwo kwa ndagika ino mucini wa andu akuru wa St Mary mwena wa Thagana guku nikuo mitharaba ya cuma ikoretwo ikiywo na njira nene no riu kiuria kinene ni ati mitharaba ino iratwarwo ku. Mucini wa andu akuru wa Thagana ndia kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo wici wa mitharaba ino ukoretwo ugitabanĩrio ekinaĩ magikura mitharaba ino tufuri-ini tutu. Kuringana na Frederick Kavue uria urutaga wira mucini uyu uria ukoragwo na atumia akuru makiria ya 40 kuma mwaka muhituku niguo wici wa mitharaba wambiriirie. Na ni kuri na wici wa mitharaba makirima mitharaba 40 ya cuma ni iyito na le maria tutiramenye maratwara ku na ule maroka tutire ni undu utumakitie na tani ngiruta wira kuo ta mundu murume undu ucio ni umakitie.
Kabui augite mwaka ucio ũrahĩtũkire ekina yaya nĩ makũrire mĩtharaba 10 ya cuma na magĩthiĩ nayo. Kuma mũtharaba-inĩ ũrĩa gũikũrũka ũguo nginya kũrĩa ĩno yothe nĩ yathire na thutha wakwa kwarĩ nengĩ nayo makĩiya. Kĩũria kĩnene na gĩa kĩriga mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ kũrĩa mĩtharaba ĩno ĩratwarwo. Mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ Sister Teresia akiuga ekina yaya maratiga o mĩtharaba ya mbao. So tunafikiria nani anabeba hii msalaba, tumeandika jina na miaka kila kitu, tujue kila mtu wapi wameshika. Tondoka okĩroko ngakora mĩtharaba nĩ mĩiye rĩu matĩrĩia ĩrĩa marĩia nĩ ya cuma koguo no gũkorwo kwĩ kũndũ marathi kwendia. Sister Teresia augite mũthĩ wa thigũkũ ya Christmas ekina yaya nĩ makũrire mĩtharaba 5 hakuhĩ na harĩa maigĩte mbica ya Jesu. Tena wamefanya juicy before Christmas. Tumefix msalaba yote karibu na Yesu round. So kutoka huko na 2024 wamechukua before Christmas. Nĩ aici matarĩ na wĩtigĩrio wothe rĩu mũciĩ ũyũ ũkĩũria ũthuthuria ũtabanio nĩ amaraiya mĩtharaba ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Thagana Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na tũgĩtigana na ciĩgiĩ wĩici wa mĩtharaba, anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu nĩ morĩtie andũ makorwo makĩnyitanĩra na arutwo arĩa othe matarĩ na ũhoti wa gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mathomo mao nĩ ũndũ wa kwaga bithi ya thukuru. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩno ya Embu Njoki Njerũ akiuga atĩ kũgacĩrithia arutwo aya thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao no wega andũ makorwo makĩnyitanĩra na mamateithĩrĩrie. Nene kia arutwo arĩa mekire wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE kia mwaka mũhĩtũku kuma kaunti-inĩ ya Embu maumĩte bamĩrĩ-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ũkĩa. Na nĩguo kũhingĩria arutwo aya nyota yao ya gĩthomo na gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ morĩtie mũingĩ wa bũrũri kũnyitanĩra na kũheana ũteithio wa kĩmbeca iria kũhũthĩka mĩhang'o-inĩ ya mathomo kũrĩ arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ũkĩa. Sisi wote wazazi, walimu pamoja na uongozi wa county tushikane mikono. We have a work to do to ensure that we empower these young boys, young men, so that we don't lose a generation because we lack performance in school. Akiaria hĩndĩ ya igongona arĩa mahoya ma gũcokia ngatho kaunti-inĩ ya Embu, mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ĩno Njoki Njerũ nĩaugĩte gĩthomo nĩ kĩa bata na ũguo kũhingĩria arutwo aya kĩroto kĩao nĩ ũndũ ũrĩa ũkũmagacĩrithĩria mũtũrĩre matukũ-inĩ megũka. Na rĩu ũguo aciari marakinya bandũ magakua ngoro, mwana nĩ wambĩtũka akamwĩra rĩu gũtirĩ kũndũ gũthiĩ ndĩ na mbia, ũkagũkũ tũrĩmagie tũthiĩ mĩnjengorĩ katuĩke biacara iria tũkavota, lakini gwĩka ũguo tũtinathethia mwana tondũ twamũthiria kĩmathomo. Ũrĩa tũbatiĩ gwĩka tuta community nĩ nyitane, community ĩkanyitana wega ĩkauga mwana ũyũ waciang'ania tia ũrĩra thĩ na nĩ mũgĩ tondũ mwana ũcio agacoka gũgũteithia na acoke ateithie community. Vice Chancellor University-inĩ ya Embu Professor Daniel Mugendi nĩ ũrĩtie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũheanaga motaro ma mũtũrĩre kũrĩ arutwo na kũmahe mwĩhoko wa mũtũrĩre nĩguo mahote kũrĩkia mathomo mao hatarĩ mĩhĩnga. These people join from one, sometimes they lose focus and they get involved with other things like drug abuse, drinking, alcohol, and band companies that we always say when we were young, we used to say band companies ruins good morals. But I think what there is the people need to be encouraged like I have done this morning. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Tukiuma kwĩ riboti ĩyo, aciari kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nao no mathiĩte na mbere na gũcakaya nĩ ũndũ wa kũritũhĩrwo nĩ ngarama nene ya kũingĩria ciana ciao thĩinĩ wa thukuru wa JSS kana junior secondary, makiuga atĩ ngarama ya indo iria marabatarwo kũgũra arĩa nĩ hamwe na mabuku na indo ingĩ no gũthiĩ na mbere ĩrathiĩ na mbere kĩambatagĩra. Rĩu kumana na ũguo aciari aya nĩ maroria thirikari gũkorwo ĩkĩgũithia ngarama ya mathomo ma irathi cia JSS na gwĩkĩra mĩtaratara ya gũkorwo
gukorwo makihura njeki aciari na oho na ningi gutigirira ati kuri na arutani a kuigana guthomithia mathomo-ini maya ma JSS. Mwena-ini wake Beatrice Derito uria ni murutani munene wa thukuru wa utafiti ni ataririe ati unyihu wa arutani no kindu kingi kiria kimagumeire. I wish I can get na fisi ya iguru uniform na ero na goro na mafuku maria marakibataraga nigetha mwana ahote guthoma ona mo mario na goro gitwandikire arimu a kuigana gutubundithiria ciana matuhe mafuku undu ciana irihotaga guthoma itegu struggle ona school fees yokuwa na ihinda riri twamenya uchumi uri ohana one kwothe twina ihinda iritu mundu ria ciari kuona mbere icio cia kore ciana cukuru maũritũ maria twina mo riu thaa ici ni uhoro wa namba ya arimũ tondũ twina namba ya arimũ njiganu no kira ithuĩ tureka arimũ aria twina guku nio turaruta wĩra nao na tukahota kũma empower nigetha mahote guthomithia ciana icio ciothe. Twina mathina ma irathi gukorwo iri congested kana gukorwo cingĩhĩtie ciana na also tugakorwo ati mabuku maria twaheirwo ma JSS twahetwo na namba ya ciana iria ciarĩho grade 6 na ciana nĩ iraumwo macukuru ma andũ kĩũmbe igoka cukuru wa mũingĩ koguo ũgakora cukuru wa mũingĩ mwaheirwo mabuku ta nĩ tuge 100 ũgacoka ũgekora mwaka ũgĩthiĩ gũthira wĩna ciana makĩria ma 100 koguo ũgakora ciana nĩ iracĩa mabuku marĩa matarakorwo makĩigana ciana irathi nacio igakorwo cirĩ na ciana nyingĩ mũno koguo no tũrie thirikari korwo no ĩtwakĩre irathi no tũkene mũno. Government capitation ona gũcererwo no ĩratũma tũgĩe na drawback nene tondũ twahingũrire mweri 8 na nginya ũmũthĩ tũtikoretwo twĩna mbeca icio koguo tũngĩkorwo twĩnacio no tũrie thirikari ĩkariricaga mbeca in good time nĩguo ona mathomo magĩũka mũico wa mũthia wa mwaka tugakorwo ati tutirorio ciuria niki mutekete yo kana niki mutekete yo na no tuthiete na mbere wega mohoro maria uramamukira ningi kuhitukira Facebook itu ya Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Tugithii na mbere hirita njira ya guthara mbeu njithi nigetha gutiga uhuthiri wa njohi mukiruku oro umwe na unyui wa dawa cia kurevia. Riu mundu umwe wa wendi mwega ni anyitanire na wabici ya Senator wa guthukio Veronica Maina na kuria mambiriirie muthako wa pool table matura-ini matiganite kuma kuria mwena wa Kahumbu gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo kaunti-ini ya Murang'a na nigetha guteithiriria mbeu njithi kugia na kaundu mangika. Thoko-inĩ ya Gakuyu gĩcigo mbunge gĩa Kigumo nĩkuo mũthako ũyũ wa pool ũrathakagĩrwo ũgucĩrĩirie magana ma anake gũthaka ũndũ ũmwe na kwĩrorera mũthako ũyũ. Mathako maya maraharĩirio nĩ Edwin Gitau mũndũ wa wendi mwega kuma mwena ũcio ũnyitanĩri-inĩ na wabici ya Senator wa gũthukio Veronica Maina ĩrĩ ta njĩra ya gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ kwĩingĩrania na maũndũ mataramateithia. Tũmonie wega mĩthako ĩno na tũmanyitirĩre to guthaka muthenya wa umuthi toguo merutĩire gũka muthenya wa umuthi to gwĩthaka peke yake no nginya tucarie timu kana mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩtũteithia tume Kahumbu ward tuhote gũkinyĩra thĩinĩ wa constituency na kuma hau tũgateithio nĩ mũhecimiwa wĩtagwo Veronica. Anake arĩa mareyumĩrĩtie gũcanjamũrwo nĩ mũthako ũyũ nĩ makenereire ũndũ ũyũ makiuga nĩ ũkũnyita itemi inene harĩ gũthara anake kwĩingĩrania na ciĩko cia ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Kaũndũ karĩa ingiuga nĩ atĩ no andũ aya tũrĩ ũguo tũrĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũikara twĩ indo nikio gituma andũ maingire drugs-inĩ no ta rĩu toguo twatinda twĩ busy andũ ona nĩ marigirwo ona irabu nĩ ihingirwo ũguo gũikara ũguo twĩ busy ona mawĩra nĩmo marega kĩrĩa neke tũgĩikara ũguo na tũrehagĩrwo kaingĩ. Thirikari ya bũrũri na cia matũra nĩ cihinyĩrĩirio kũhĩmbĩria na kũnyita mbaru mũthako ũyũ nĩguo kũgucĩrĩria anake aingĩ makĩria. Atongoria arĩa me itĩ-inĩ tukamera atĩrĩrĩ tukamonio na he bata wa kũririkana mũthako ũrĩa ũriganĩire na
to ginya hingo ciothe ikoragwo magathi makaruta wira wa kwaririo podium-ini kana ithurano cigikinya no marikia ithurano makarigarĩrwo nĩ kũrĩa gwĩ kwao tukamera no moke tunyitane mbeũ njĩthĩ na ingi aitu tuone twagia aingi aitu tukuruta thiini wa matura maitu na undu uria ingihoya ona nene na atongoria itu na CS witu na Ababu na Mwamba nekirire kio mithako-ini ya pool table oria kagira mithako ya football music na ona mahenya andu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Waithira wa Mwangi. Tugithii na mbere ahuri biacara kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a ni mokireire ateti aria othe marendekithia mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ugakorwo akirũirĩra giturwa kia munini wa president thiini wa githurano kia mwaka wa 2027 matongoretio ni Maina wa Raw Material. Ahuri biacara aya maugite ati uteti uyu ungiambiriria kuingirio kwa ndagika ino gicigo giki kia Mount Kenya no kiage gukorwo gikiamukira tabarĩra cia uthii wa na mbere iria ciratwarithio na mbere. Twathurire na tugithura deputy witu Rigathi wa Gachagua no tha ici ni turona tha ici siasa cia 2027 ni zingire ciambiriirie na muthuri ucio niwe twaguo ni uko tukine gitio to niwe deputy witu na niwe mugikuyu uria wi witu no ru andu aria mathuritwo na UDA aingi a Murang'a na kuria kungi matiramune gitio kiria kimwiganite na niwe umuthe tungikaira niwe umuthe tungiga ni turona mbere akorwo agitunyithia hau hangi twaga kumune gitio bururi witu ni uguthuka ni hindi mwaka wa mbere wathira ni hindi budget ya mbere yathira na ni hindi twaguo ni kumunyitirira nigetha maendeleo moke guku gwitu central turi andu a biashara a Mount Kenya ni tunganite tukauga riu rekei muthuri uyu ti deputy witu Rigathi wa Gachagua anyitirirwo nigetha arehe maendeleo na hote kuruta wira na kiama giki kia UDA no tutingitikira riu ningi siasa cia 2027 ciambiririe na ciambiriria gutire wira tukuona gutire maendeleo tungiona kurona ikireho ni ateti thiini wa gicigo giki kia Mount Kenya especially ateti a Murang'a county ni turamaka muno tondu tigo ni Gachagua ni atunyitiriire muno ta mbeũ njĩthĩ ni tuyo na mawira ma miako nyumba ici irakwo deputy ni ararehe munene witu wa bururi aga push projects thiini wa county ciothe thiini wa Mount Kenya region bara ya kahua nirona uria huranite nayo bara ya iria nirona uria huranite nayo na macani maitoro ya arimi marakenire muno mwaka ucio urathirire ano deputy witu ureheta maundu macio mothe na ni turahoya ateti atongoria itu especially andu a Murang'a county tukamahoya na gitio matige bara. Haya, na tugitigana na icio cio teti wa 2027 atongoria kuma Kangema kuria kaunti-ini o ya Murang'a ni moretie ministry ya githomo kuma kaunti no ya Murang'a kugerera urugamiriri wa thukuru cia TVET gukorwo makihikana kwambatiria ngathi thukuru wa Michuki Technical ginyanagia gikiro gia thukuru wa gibũrũri. Minister wa githomo Ezekiel Machogu ni ariga kwanirira ati ni mari na mubango wa kwambatiria thukuru uyu. Thukuru wa Michuki Technical wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1956 ũrĩ ta Youth Training Center ũthomithia mbeũ njĩthĩ maũndũ matiganĩte na thutha ũcio kĩambatĩra ngathĩ cia gĩkĩro gĩa Technical Training Institute. Na kumana na gukura gwa thukuru uyu atongoria gicigo-ini kia ubunge gia Kangema kaunti-ini ya Murang'a ni mahoete thukuru uyu wambatirio gikiro kia national ukiheana mathomo ma kothi cia moko na cia diploma. Weka ombi letu sana sana kwa rais wetu ambaye tunampenda aturahisishie hiyo mapendekezo yetu ndio tuwe national polytechnic. Hiyo ndio upendekezo wetu. Muikariri giti thukuru-ini uyu Benson Gare oigite kwambatirio gwa thukuru uyu ni gugukuria tauni ya Karugia o hamwe na Kangema na kwambatiria ikiro cia biashara. Tunajua tukiongezwa hata walimu tutaongezwa na serikali, wengine tutaweza hata kuajiri tukiwa board, na sasa tunajua ikiwa elevated iwe national polytechnic itakuwa ikiimpact hiyo area ya Kangema hata zaidi. Kuringana na Benson, thukuru uyu ukoretwo kiandikithia arutwo makiria ma 5,000 na gicunjĩ kia 70 na mahotaga kuhumbwo thũmbĩ marikia mathomo mao. Tuko na wanafunzi zaidi ya 5,200
na kwa graduation tuna graduate zaidi ya 2,000 kwa mwaka sasa, na hao wote tunawafundisha kwa department kadhaa. Tuko na zile kama mechanical engineering, civil and structural engineering, electrical electronics engineering, tuko na applied sciences, tuko na institutional management na zingine kadhaa. MP wa Kagima Peter Kihugi oigite thukuru uyu ni ukuhota kuheikaria Murang'a mweke wa mawira wona wambatirio gikiro kia national. Mentored most of the technical institutes ambazo zinaendelea hapa Murang'a. Kandara, tuko na Mathioya. Minister wa Githomo Ezekiel Mashogu oigite ministry ya Githomo ni guthingata kwambatirio ngathi gwa thukuru uyu. Tutaendelea kuwatembelea na vile nimesema hivi karibuni tutakuja katika hiyo mashule Michuki National Polytechnic itakuwa. Girifotera Kameme TV Gitau Nyambura wa Kiruba. Riboti yo mwerero wa Kameme TV niyo gutoithiraniria mohoro maitu mohoro Gitau ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura ni ngukwenda kitheria miara huko miega uthie na mbere na kurima gukumia itagwo gicimo mohoro mangi ni mathaa-ini ma hwaini. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Nyambata nyeno ngombata Oiga jikoro keno ngudhie Nikere ungo kararie Mahoya mare makiambelelia Nikebalelia ngogo dhaira Kai wakwa ukanjigua Demogore Nada kamea jeso Ukavadi Nane Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tabarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kĩrĩa gĩkũritũhĩire tukahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime nĩguo kũgwatha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Muthee Kiengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho. Na ũndũ kũgĩa nyũmba yakwa Urukainga kile runoke hiko niko getikarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV muthegi wa ruriri. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18.
Hizo rules zote kwenye tuko approved school hapa hivi. Yaani mnaishi nyumba moja in scene like hivi. Hii nyumba ni kubwa sana. Mmeangalia kila pahali. Shamaza. Hii ni security yetu, in case vitu za Dylan zisiende poa. Tutakuwa safe. Unaona lucky wa mwizi. Erdegaard. Great goal from Martin Erdegaard. Let's float the ball in here. It might fall kindly. What a finish that is.